Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Umuthi ni muthenya mwega, ni muthenya wa Jumatatu, na twagomithanio ni Ngai mahoya-ini ma rucini. Na Ngai ni thengiu ni tondu ni atwihokera, ni thengiu ni tondu ni watwihokera gukorwo twiho utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩho nĩgetha twarie na tũhoe Ngai na tũthaithe Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ athaithĩkaga, Ngai witũ nĩ aiguaga, na tũhoyaga Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene, na tha cia Ngai witũ nĩ cia gũtũũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ weekend yaku ĩrarĩ njega, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ ngwenda twambĩrĩrie na mahoya, tũrie Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ kiumia gĩkĩ, tũrie Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hinya witũ kiumia gĩkĩ, na twĩre Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwenda nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria, tondũ mũthĩ nĩ Jumatatu, tũingĩre ihoya-inĩ, na twaingĩra ihoya-inĩ nĩ tũkũheo rwĩmbo, na wona twaheo rwĩmbo rũmwe nĩ tũkũingĩra o ihoya-inĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ maũndũ-inĩ mothe. Kei tũhoe. Thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ mũingĩ, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndigaine kũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, ona ndigaine kũrũgama mbere ya kĩgongona gĩkĩ wathanĩte gĩkorwo kuo gĩa Theophilus TV. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndagĩka iria nyinyi ũnjĩhokeire, nĩ tondũ wa mathaa marĩa manyinyi ũnjĩhokeire, nĩ tondũ wa thikũ iria nyinyi ũnjĩhokeire, mĩeri ĩrĩa ũkũnjĩhokera na mĩaka ĩrĩa ũkũnjĩhokera. Reke ngũgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku. Niĩ ndĩ mũndũ ũciarĩtwo no mũtumia na mũthuri, ngaciarĩrwo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya mehia, itũũra rĩa waganu. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũthambagia na nĩ ũtheragia. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, tondũ hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ mwagĩrĩru mũno. Ndahoya gũtherio rũcinĩ rũrũ na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai mũthemba mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa, ona igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũhete. Reke ngũtungate nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie, tondũ gĩtũmi nĩ nduĩte matua mega na marũmu na ngoro ĩno yakwa. Ngoiga nĩ ngũtũũra ngũtungatĩte Ngai, na ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali, na ndikũinamĩrĩra ngai iria ciambararagio nĩ andũ. Ndikũrũmanĩrĩra na mũingĩ nĩgetha ngagere ngero kana ngeke ũru, no nĩ ngũrũgama njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gĩtherie na ũnyamũre rũcinĩ rũrũ, na ũnjĩtĩkĩrie tu ngorwo ngĩarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani, na ũndoranĩrie nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku.
Lera riri rekere jigwe na rijathikire riathitwo niwe kuma gite-ini gio thingu na gio theru. Kigongona giki reke kijigwe na kijathikire kirekereirio hinya wa wathiki kuma gite-ini gio thingu na theru. Mashini ici reke cijathikire na cinjigwe ciathitwo niwe muthamaki wa thamaki. Nigetha kindu o giothe mwathani kiria ngukorwo ngihuthira thiini wakio Ngai kigongona kia matu-ini gikinyie ndumiriri yaku kiuge ati Jesu ni mwathani muthamaki wa thamaki na ndacenjagia na ndagarurukaga. Na tondu ni uyuritwo ni tha na utugi ni ndakugoca rucini ruru ngikwira witikire guthambia na gutheria. Ni ndakwambararia muno na ndakwinyihiria muno Ngai witu ni tondu ni uri tha ona ni uri thayu na ni uri utugi ni uri ugitiri na ni uri hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa ni uri utorania na nikio ndakwambararia rucini ruru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe tondu ingiuga ndiri na mehia nie ta ndungata na ngombo ya wira waku no wira watuhu ndiraruta na ni kwihenia ngukorwo ngihenia ni tondu nawe woigire tiwe mwega uri ukureketie niwe mwega. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ugithambia no githeria theria kigongona giki ndagitheria na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Maundu maria tugukwirira thiini wa kigongona giki maria ngukuhoera thiini wa kigongona giki kiumia giki Jehova itikira kuhingia no reke tumone na tumaigue. Ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti na ni uri hinya na ni tondu wihokeku waku nducenjagia ona kana ukagaruruka. Ni wega ni tondu wa guthura na kunyamura mahinda maya maithiriro. Ni wega ni tondu wa kuhotithia kuhua coro waku na njuge Jesu ni muro wa Ngai na niwe uguthamaka thino na niwe urathamaka na niwe uguturwo thamakite kuria matu-ini. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndeto ciaku ti ng'ano iheanagwo ni ndeto ciho na ni igutura. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku gitire moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Ki moko-ini maku nigetha utungatwo Ngai na nigetha tugutungate na tuguteithie twiguku muhuro wa riũa wa Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Namo maroho maria mokaga mehithite kana ni wabici-ini kana ni studio makienda kwitania nawe nigetha maiya andu aku maiyo na nigetha mahotomie wira waku nimo ndokirira na nimo ndaharagania thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tutigithukanie na maroho maya mothe mohinga, maroho ma rumena, maroho ma mbukirira, maroho matari kiene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirotugira we Ngai witu, ritwa riaku rirotugira we munene wa nene. Ni ndakwinyihiria muno na ndakwambararia muno. Ni ndakuhoya uthererie giikaro giki, uthererie kigongona giki nigetha uhotithie na uhe hinya na undongorie ariwe mwathani wi wiki kwaria uria ukwenda, kwanjira uria nguga na kunjetha ni ngwathika thiini wa ritwa ria Jesu. Aingi manegutha githuri no ni ndakuhoya mwathani undongorie ariwe, undeithie ariwe. Gatagati-ini ka wira uyu ni kuri na thuri unengeranite mari itugi, ni kuri na atumia unengeranite mari itugi, ni kuri na anake na iritu ona ciana nyinyi unengeranite mari itugi cia wira uyu. Ndukareke itugi ici itebebe, ndukareke ihagaige, ndukareke Ngai kigongona kia matu-ini ciurwo ni hinya ni tondu nicio cia gucuria tawa. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni ndakwambararia we Ngai wa iguru ni tondu wa athuri aya, ni tondu wa atumia aya, ni tondu wa anake aya ona airitu aya na ciana ici cia ngenge aya. Ngai kigongona kia matu-ini uthurite no kamura utungata-ini wa mahoya ma ruci-ini mari itugi cia kunyitirira wira uyu
na njĩra ĩrĩa yothe ũmehokeire Ngai torĩa ũtũũraga muoyo leke matũũre makũnyitĩrĩire leke matũũre manyitĩrĩire wĩra waku leke matũũre manyitĩrĩire kĩgongona gĩaku nĩ wĩra waku mararuta mahotithie Mwathani kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mahotithie we Ngai wa igũrũ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mahotithie we mũthamaki wa thamaki na kuoguo kogo waku gwatambũrũka igũrũ rĩao matuĩke a kũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtiramakania kũrĩa athuri aya marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte marĩ kona ciothe cia thĩ meguoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ meguoko-inĩ gwaku we mũthamaki wa thamaki we ũtoranagia gũkũ thĩ na ũgatorania matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ kiumia gĩkĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũciũ nĩ mũthenya wa kerĩ tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthenya wa gatatũ tũiguĩrĩre tha Mwathani na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ mũthenya wa kana mũthamaki wa thamaki ĩtĩkĩra tu gũtũnyitĩrĩra na gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ guoko gwaku nĩ gũgũtambũrũka igũrũ ritũ tũkĩruta igongona rĩa ngatho mũthenya wa Friday rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na ũromũkĩra ngatho citũ tũgitĩre kiumia gĩkĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ tũgitĩre kiumia gĩkĩ na hinya waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga na tondũ nĩ ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩa kwa Jehova Ngai Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ ndoiga we nĩwe Ngai we nĩwe Jesũ witũ we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩa kwa Jehova Ngai na ririkana tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku ya ũthĩnjĩri no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ nĩ tũthambĩtie na ĩgatũkinyanĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩgatũkinyanĩria kũhota gũgwĩta Ngai witũ ĩgatũkinyanĩria kũhota kuuga we wĩ mũthamaki wa thamaki ĩgatũkinyanĩria kũhota kuuga we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ thakame ĩno ĩgatũhotithia na ĩgatũkinyanĩria kuuga we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mĩhianano na ngai cia Baali iria iraire igĩtungatwo na iria iraire ikĩhoywo na operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria operation yothe ĩrathiĩ na mbere thĩ ĩno nyũmũ gũtiramakania nyũmba iria irutagĩrwo magongona ũrĩa itariĩ no we wĩ Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndokĩrĩra ũhoi wothe wa mĩhianano na ndokĩrĩra hinya wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hotithĩtio nĩ Jehova Njire kunanda na kũharagania wĩra wothe wa Saitani arĩa moetwo nĩ mekuohorwo na arĩa me mĩrimũ-inĩ nĩ mekũhona arĩa mena macira magoti-inĩ nĩ mekũhotanĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru arĩa moetwo cioho cia mĩrimũ nĩ mekuma itanda-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gitũ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thayũ witũ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ ũhotani witũ ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen amen amen. Thank you, Lord. Kiswahili kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momereirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero
Paulo moira wa ma akire komutwe omereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba anderea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua omereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Bedi ale Githiri omutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire beso akiugaga endanai momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aurirwo na miti na githĩnjwo muoyo akire kwa mutwe momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake arecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigaria gĩthoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agiaturwo na tho momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mutwe momereirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Theophilus TV Murata wa Ngai Mwathani arogocwo muno mwi karibu sana ndungata na ngombo cia wira wa Ngai aria mwihokeirwo ni Ngai gukorwo mwiho rucini ruru na aria mwamuritwo ni Ngai gukorwo tugitwarana hamwe na inyui utungata-ini uyu wa Mahoya Ma Ruci-ini kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo
na kigongona kia Ngai uria uiguaga tha twithiini wa Theophilus TV na nituguthii na mbere na mahoya muthenya wa umuthi no tugithii na mbere na mahoya ni kwenda tutongorio ni kiugo kia Ngai thiini kuria Mathayo 8 tondu kiugo gitu ni Ngai etikire gutamburukia guoko gwake iguru ritu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni Mathayo 8 twambiririe oroho kumarindi ka mbere na kiumia giki no turikaraga tukiingira mahoya-ini tukaingira na thiini wa ibuku riri ria Mathayo 8 o paragraph o nginya kiumia giki githire. Mwathani arogocwo muno. Oguo thiini wa ibuku ria Mathayo 8 tutiguthoma yothe no o rucini Ngai atwitikiria na twihokera ni gukorwo igututongoria mahoya-ini na ni gukorwo igituruta kiugo kia Ngai tutanaingira thiini wa urutani-ini witu wa ibuku ria Jeremia na turoreta kurikia Jeremia chapter 1 nigetha tuingire Jeremia chapter 2. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Mathayo 8 na aikuruka kirima kirindi kiingi gikimuma thutha. Mwathani arogocwo. Na atiriri mundu wari na magu agithie kuriwe akimuturiria ndu akimwira atiri Mwathani ungienda ri wahota kuhonia there. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke jokere ringi na aikuruka kirima kirindi kiingi gikimuma thutha na atiriri mundu wari na magu agithie kuriwe akimuria akimuturiria ndu akimwira atiri Mwathani ungienda ri wahota kuhonia there. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tucokerere ya mwisho ni kiuria Jesu arorio ni wega ni kwirwo namba cia maguru-ini ni 1112 na aikuruka kirima kirindi kiingi gikimuma thutha na atiriri mundu wari na magu agithie kuriwe akimuturiria ndu akimwira atiri Mwathani ungienda ri wahota kuhonia there. Ngai uyu twitikitie ni Ngai mutugi na ni Ngai muiguatha. Kiuria rucini ruru rwa muthenya wa umuthi Mwathani ungienda ri no uhotanire muthenya uyu. Mwathani ungienda ri no utamburukie guoko gwaku gwatha iguru ria muturire wakwa. Mwathani ungienda ri no uhote kunduta gitanda-ini giki ndurite ngomete miaka yakwa yothe ni tondu wa murimu wa gukua ciiga, ni tondu wa stroke, ni tondu wa cancer, ni tondu wa diabetes, ni tondu wa arthritis, ni tondu wa kibaba, ni tondu wa mirimu itiganite. Mwathani arogocwo. Ungienda ri no uhonie there. Na tondu Jesu muru wa Ngai akoretwo imite kirima-ini ni ari na hinya wa mahoya, ni ari no torania wa kirima-ini na ni ari na thiri cia kirima. Mwathani arogocwo muno. Kiugo kuma kanua-ini ka Jesu Kristo nake agitamburukia guoko akimuhutia akiuga atiri ni ngwenda honio uthere na kahinda o kau akihonio mago make agithera. Mwathani arogocwo. Mundu ucio ni tondu wa ihoya riake mundu wari na mago nari na giko kia murimu wa mago ni tondu wa ihoya riake na ni tondu wa kiuria kiria oririe Jesu ati ungienda ri wahota kuhonia there. Mwathani arogocwo. Wahota kuhonia there. Nake Jesu akimwira ni ngwenda honio uthere. Mwathani arogocwo. Ni ngwenda honio uthere. Rucini ruru rwa muthenya wa umuthi Jesu ni arenda gukwarahura. Jesu muru wa Ngai ni arenda gukuhonia
Jesu mũrũ wa Ngai nĩatambũrũkĩtie guoko gwake nigetha kũnyite guoko gwaku kuorio nigetha tũtwarane hamwe nake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na gatagatĩ-inĩ ga gĩko kĩrĩa gĩothe twĩ thĩinĩ wakĩo guoko kwa Jesu gũtigwĩkĩrwo gloves atĩ nĩgetha gũkũnyita na gũkũrute kĩara-inĩ atĩ nĩgetha gũkũnyita na gũkũrute gĩko-inĩ atĩ nĩgetha gũkũnyita na gũkũrute kĩoho-inĩ kĩrĩa wohetwo aroka ũguo atariĩ agĩkwĩra nĩngwenda ũhonio ũthere nĩngwenda ume thĩna-inĩ ũrĩa thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo bata nĩ kwaranĩria na Ngai ũyũ bata nĩ kwĩra Ngai ũyũ ũrĩa ũbatarĩte na kũmwĩra kiugo gĩ thĩinĩ mũno kĩhotani nigetha etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake akwĩra nĩngwenda honio ũthere mwathani arogocwo mũno nĩngwenda honio ũthere gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo tiga gũtinda ũkĩmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩariũkĩte na akoima kũrĩ arĩa akuũ na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai nĩatambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku agĩkwĩraga nĩngwenda wohorwo nĩngwenda ũhonio ũthere nĩngwenda ume kĩara-inĩ kĩu ũikĩtio nĩ ndaimono kĩa mĩrimũ nĩngwenda ume kĩara-inĩ kĩu ũikĩtio nĩ Saitani kĩohoi wa mĩhianano ume kĩara-inĩ kĩu ũikĩtio nĩ ndaimono gĩa ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme nĩngwenda ume kĩara-inĩ kĩu ũikĩtio nĩ Saitani kĩa ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia nĩngwenda ume gĩko-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo kĩa mĩrimũ ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no nĩ tondũ wa thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno nĩatambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku na nĩeharĩirie mũnyite guoko nigetha agũkĩrie wĩtware nĩ tondũ we wendi wake nĩ ũhonio ũthere na ume kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana thutha wa Jesu gũikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩamuma thutha gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ gĩkĩ mũndũ ũyũ nĩwe waranĩirie na Jesu Kristo nĩ tondũ wa ruo rũrĩa arĩ naruo nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa arĩ naruo mũndũ ũyũ nĩwe woririe Jesu Kristo kĩũria nĩ tondũ nĩwe wabatarĩte wakorwo nĩ ũbatarĩte ihinda rĩrĩ ambararia guoko gwaku kuorio wĩre Jesu mũrũ wa Ngai nĩngwenda ũnyite guoko tondũ nĩngwenda kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ nĩngwenda kuma cioho-inĩ ici nĩngwenda kuma mathirĩ-inĩ maya nĩngwenda kuma mĩrimũ-inĩ ĩno nĩngwenda kuma mathĩna-inĩ maya nĩngwenda kuma mĩrimũ-inĩ ĩno nĩngwenda kũhonio ũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru gatagatĩ-inĩ ga kĩbeti kĩu gĩaku ũkuaga ũkiumagara ũthiaga ũkuĩte ndawa cia mĩthemba ĩna mĩthemba ĩtatũ no Ngai ũyũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩagũtambũrũkĩirie guoko gwake kuorio na kũiga nĩngwenda ũhonio we ũthere we nĩwĩregete kwenda we nĩwĩregete kũũria kĩũria no mũrũ wa Ngai ndarĩ na thĩna nĩoigĩte nĩekwenda ũhonio ũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ ndumagaraga ũtathecete cindano mwĩrĩ-inĩ waku ndũrĩ ũndũ wĩkaga ũtameretie tablet cigana ona ndũhotaga gũikara thĩ na ndũhotaga kũruta wĩra nĩ tondũ wa mũtwe wa migraine ndũhotaga kũinamĩrĩra ndũrĩ ũndũ ũhotaga gwĩka guoko-inĩ gwaku kuorio igĩrĩra mũtwe ũcio waku na ũigĩrĩre ndere yaku na mũgongo ũcio waku tondũ ũthamaki-inĩ wa Ngai guoko-inĩ kuorio nĩ Jesu Kristo na nĩagũtambũrũkĩirie guoko kũrĩa nĩegũkũruta thĩna-inĩ ũyũ nĩegũkũruta kĩoho-inĩ gĩkĩ nĩegũgũkũra ũũru-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mwathani arogocwo wahota kũhonia there mwathani arogocwo mũno haleluya nĩngwenda honio ũthere mwathani arogocwo nĩngwenda honio ũthere
maguru macio maku matioekaga maguru maku matioekaga ni uria marituhite ona ni uria maturaga no gutionekaga murimu niki na gutionekaga thina niki Jesu muro wa Ngai aroiga woe kuguru gwaku na iguru ni tondu kuguru kuu ni akuigiriire guoko gwake kuoria kuria kuohotani akoiga maguru macio mokire metware tondu ni ekwenda uhonio uthere thiini wa ritwa ria Jesu ruo ruru rwa maru kunyitaga rucini na ranjina hwaini muro wa Ngai ari hamwe na ithuĩ rucini ruru rwa muthenya wa umuthi akĩigĩrĩra guoko gwake na agĩtambũrũkia guoko gwake thĩinĩ wa maru-inĩ macio maku agĩkwĩra honio na ũkĩre wĩtware tondũ nĩ ekwenda ũhonio ũthere. Nĩ ũnyarirĩkĩte mũno nĩ tondũ wa cioho cia mathirĩ, nĩ tondũ wa cioho cia gũkomba haha na harĩa hangĩ ũrutaga rũni haha ũkarũtwara haha ũkaruta rũni haha ũkarũtwara harĩa ũtũraga wĩ ngombo ya mathirĩ ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tuohore mathirĩ-inĩ maya, tuohore cioho-inĩ ici tondũ guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ nĩgetha tuohorwo tũhote kũgoca rĩtwa rĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũtũrĩte na maithori nĩ tondũ wa mwarĩguo, nĩ tondũ wa mũrũguo, nĩ tondũ wa ciana cia ciana ciaku. Maithori macio nĩ makinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Jesu mũro wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ena hinya wa gũkũgiria maithori macio tondũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake na nĩ etĩkĩrĩte gũkuohora, nĩ etĩkĩrĩte wohorwo, nĩ etĩkĩrĩte ũhonio ũthere. Mwathani arogocwo. Jesu witũ ndarĩ na thĩna, nĩ etĩkĩrĩte ũhonio ũthere, nĩ etĩkĩrĩte wohorwo, nĩ etĩkĩrĩte ume ruo-inĩ rũrũ, nĩ etĩkĩrĩte ume cioho-inĩ ici, nĩ etĩkĩrĩte tume mathĩna-inĩ maya, nĩ etĩkĩrĩte tume mathirĩ-inĩ maya, nĩ etĩkĩrĩte tume cioho-inĩ cia mbagi citũ gũkorwo ciũrĩte ndawa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau ũrĩ gĩtanda-inĩ gĩaku kana wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ kana wĩ harĩa ũrĩ ũkĩruta wĩra waku, cioho icio ciothe wohetwo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ atambũrũkĩtie guoko gwaku tondũ nĩ arenda ume kĩoho-inĩ kĩu na nĩ arenda ũhonio ũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Tiga guoya no tige gwĩtigĩra. Mũndũ ũyũ ndamakirio nĩ kĩrĩndĩ ona ndamakirio nĩ arĩa mamũrigicĩirie, no Jesu ahũgũkĩire na akĩmũũria kĩũria, ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there? Jesu akĩgĩa na hinya nĩ kũmenya nĩ kĩũria orio na nĩ akũranĩte oima kĩrĩma-inĩ kũrĩa kumaga hinya mwerũ na kũrĩa kumaga ũhotani, nake akĩmũcokeria na ũcamba, nĩ ngwenda ũhonio ũthere. Tiga kuona to tangiuma kĩoho-inĩ kĩu. Jesu nĩ arenda ume hau na nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake nĩgetha kwarahũre akwĩre mwana wakwa wĩhande wega, wĩrũgamie wega na magũrũ maku tondũ nĩngwendete na ndiuma kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ wakwa, nyuma kĩrĩma-inĩ ngĩgũthaithanĩrĩra nĩgetha ume cioho-inĩ ici, nĩgetha ume mathirĩ-inĩ maya, nĩgetha ume mathĩna-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai witũ arokorwo arĩ igũrũ ritũ atũtongorie na atũrĩithie na atũmenyerere maũndũ-inĩ mothe, naguo hinya wa gũtoorania wonekane igũrũ rĩa mũikarĩre ũrĩa tũraikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu nĩ erirĩirio gũtambũrũkĩria guoko gwaku ũmwĩre nĩ ngwenda honio there, nĩ ngwenda nyume kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa mathirĩ, nĩ ngwenda nyume kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa mĩrimũ, nĩ ngwenda nyume cioho-inĩ ici cioho na ũragũri ona ciohori wa mĩhianano. Nĩndĩrĩirie gũtungata Ngai ũrĩa we tondũ ũcio kĩũria nĩ acokagia, ahoerwo nĩ aheanaga, nerwo nĩ athikagĩrĩria. Nĩ ngwenda ũhonio ũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ arĩ na gĩko, Mwathani arogocwo, kĩa mũrimũ ũrĩa arĩ naguo. Ũguo nĩ mũrimũ wĩ thoni,
na nĩ mũrimũ wĩruo, nĩ mũrimũ ũtangĩenda gũtukana na andũ tondũ nĩ mũrimũ wa mangũ. Ũguo gĩko gĩkĩ gĩothe kĩa mangũ kĩroima thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩko gĩkĩ gĩothe twakĩtwo nĩ ndaimono, gĩko gĩkĩ gĩothe twakĩtwo nĩ Saitani, torĩa Ngai ũtũraga muoyo, nĩ twerirĩria kuma gĩko-inĩ gĩkĩ, nĩ twerirĩria kuma mĩrimũ-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, ũhotani wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ, ũhotani wa Roho Mũtheru ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ĩhakaga mĩĩrĩ ĩno itũ gĩko na waganu wa mĩthemba yothe wa kuuna maathani ma Ngai 10 nĩ twoima gĩko-inĩ gĩkĩ, nĩ twoima cioho-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo ũtũũrania wa Ngai witũ ũtũũrane hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda ũhonio ũthere, nake ũrĩa waririe ũguo ndaiguire thĩna gũtambũrũkia guoko gwake na kwĩra mũndũ ũcio nĩ ngwenda ũhonio ũthere ũrwekwo o ta ũguo wĩrirĩirie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo mũno. Kiumia gĩkĩ nĩ kĩa Ngai atambũrũkie moko maitũ, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda, nĩ ũkũrutwo ũũru-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũkũrutwo waganu-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũkũrutwo mehia-inĩ macio wĩ thĩinĩ wamo, nĩ ũkũrutwo gĩko-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ mwene hinya oima kĩrĩma igũrũ gwĩtia hinya mwerũ, nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku, akuohore wonje-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ngwenda honio ũthere, na kahinda o kau akĩhonio mangũ make agĩthera, kahinda gaka ũgwĩtĩkĩra, kahinda gaka ũgwĩtĩkia, nĩ ũkuma mangũ-inĩ marĩa makumaga na thutha, nĩ ũkuma cioho-inĩ ciothe iria ikumaga na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ ndaimono, gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ bamĩrĩ cianyu, gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ your sister-in-law, gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ your brother-in-law, Ngai ũyũ nĩ aroka gũkũruta thĩinĩ wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ andũ arĩa a nyũmba yaku ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, gĩko gĩkĩ gĩothe ũhakĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ yanyu, gĩko gĩkĩ ũhakĩtwo nĩ andũ a mũhĩrĩga wanyu na andũ a ndĩra cianyu, Ngai ũyũ nĩ aroka gũkũruta wetĩkia, na nĩ ũkuma thĩinĩ wakĩo na wĩyohoranie nao, uge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki na Jesũ nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O kahinda kau akĩhonio mangũ make agĩthera. Ũguo mangũ maroneka thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa gĩko. Gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩrehete mangũ marĩa maratũma tũraihanĩrĩrie na Ngai. No ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Jesũ ndaramakio nĩ gĩko kĩu, ona ndaramakio nĩ mangũ macio, aramakio nĩ ũkũmwĩra atĩa. Ona mũndũ ũgwĩtwo Bartimaeus ndahingũrirwo maitho atorĩtio, ũkwenda ngwĩke atĩa? Akiuga ngwenda o njoke kuona Mwathani ũyũ, akĩrwo coka kuona. Nawe rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuonio mangũ maku ũthere, ũria kĩũria nĩ ũgũcokerio, aria mũgambo ũkũiguĩka na ndũkae gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gũtiramakania wonjete mĩaka igana, gũtiramakania wohetwo nĩ Saitani mĩaka igana, mwarĩ wa Iburahĩmu atũire ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ohorirwo mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩnegena, Afarisai na athuri a kanitha makĩnegena, Akaridai na Ahumenayo makĩnegena, no Jesũ ndatigithĩirie gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Nĩ ndagũtĩĩa we Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tondũ nĩ wĩharĩirie gũtuohora rũciinĩ rũrũ, na nĩ wĩharĩirie gũtambũrũkia guoko gwaku ũtuohore rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwaria mũgambo ũraiguĩka, tũkwanĩrĩra na tũnua twitũ, tondũ kĩonje gĩkĩ kĩarĩ na mangũ. Mũndũ ũyũ warwarĩte mangũ nĩ kwarĩrĩrie mũgambo ũraiguĩka, ndang'ung'uire na thĩinĩ akiuga Ngai nĩ ekũ-understand. Nĩ kwaria aririe mũgambo ũraiguĩka, na mũgambo ũyũ waiguĩka
igũrũ rĩkĩmũhonia, igũrũ rĩkĩmũtambũrũkĩria guoko, agĩtigithũkania na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Ngai ũyũ aroka gũthambia na gũtheria, tondũ thakame yake no njirũ mũgaraba igũrũ, na ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩa thamaki no mũthamaki wa thamaki, na ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke. Mũtumia watũirĩire na thakame mĩaka 12 ndaiguire thĩna nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ hau, ona ndaiguire thĩna kũhatĩkana na gũikania na andũ marĩ na hinya, akĩng'eng'ana nĩ tondũ nĩwe wamenyete gĩko gĩake ũrĩa gĩtariĩ, nĩwe wamenyete thĩna wake ũrĩa ũtariĩ, no kĩmenye nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthambio, nĩ ũrĩa ũrathambania atekũrĩhia kĩndũ, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũtherio, nĩ mũndũ ũtarĩ na ũhinga ngoro na ũtarĩ na ũiru, na ũtekwĩgana igenanie rĩrateithirie ng'ania, akĩng'eng'ana agĩtigĩrĩra nĩ ahutia icũrĩ cia nguo ya Jesu Kristo. Maandĩko na kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesu akĩigua hinya wake nĩ wegaya, na akĩũria arutwo ake no wahutia, makĩũrania mũrutani ona harĩa arĩ, na nĩguo andũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩingĩ na nĩramenya nginya kwĩna jamu ya andũ-rĩ, kaĩ ũngĩkĩaga kũhutio, makĩaga gũkorwo na nĩ kũhutio kwa mũthemba ũrĩkũ, makĩaga kũigua na mũiguĩre wa kĩroho, makĩaga kuona na muonere wa kĩroho, no Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ataũkagwo nĩ kũhutio kwa mũthemba ũrĩkũ. Na kahinda o kau mũtumia ũcio rirĩro rĩake rĩgĩtuma, gĩko gĩake gĩgĩthira, thoni ciake igĩthira, akĩarahũrwo. Ndaririkanire indo iria ciothe ciahũthĩrĩtwo nĩ athondekani, ndaririkanire kĩrĩa gĩake gĩothe gĩathirĩte, onire hinya wa gũtooranĩrio na hinya wa gũthambio na gũthera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. O kahinda o kau akĩhonio maũndũ make agĩthera. Mwathani arogocwo mũno. Wetĩkia nĩ ũkuohorwo thĩna-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ tũkũregana na ibeti cia atumia gũkuaga ndawa cia blood pressure. Nĩ tũkũregana na ibeti cia atumia gũkuaga ndawa cia diabetes, gũkuaga ndawa cia arthritis. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na nĩagũtambũrũkĩirie guoko gwake kuorĩo, agĩkwĩra nĩngwenda ũhonio ũthere. Thĩinĩ wa Mathayo 8 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩho tũrathoma. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Kareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Na aikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha, na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mandũ agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda-rĩ, wahota kũhonia there. Mwathani arogocwo mũno. Nake agĩtambũrũkia guoko, akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, nĩngwenda honio ũthere. Mwathani arogocwo. Jesu nĩatambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku, tondũ nĩekwenda gũkuohora mathĩna-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Nĩekwenda gũkuohora ciohoro-inĩ iria wohetwo nĩ Ngai mũno. Gũtiramakania wohetwo nĩ Saitani mĩaka igana, gũtiramakania wohetwo nĩ mĩrimũ mĩaka igana, gũtiramakania wohetwo nĩ andũ a bamĩrĩ yanyu mĩaka igana, gũtiramakania wohetwo nĩ andũ a biacara mĩaka igana. No mwene gũtoorania nĩarenda ũhonio ũthere, na nĩatambũrũkĩtie guoko gwake na agakũnengera, agakwĩra honio ũthere. Mwathani arogocwo, tondũ ũguo nĩguo arenda. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩenda-rĩ, wahota kũhonia there. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, nĩngwenda honio ũthere. Na kahinda o kau akĩhonio maũndũ make agĩthera. Kahinda karĩa ũgwĩtĩkĩra kwaranĩria na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, nĩ ũkũhonio, nĩ ũgũthera. Mahinda marĩa ũgwĩtĩkĩra kwĩra Jesu njiguĩrĩra tha, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩegũkũiguĩrĩra tha, na nĩegũkũhonia, na nĩũgũthera. Ningĩ Jesu kamũra-inĩ ga 4, ningĩ Jesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkere mũndũ, no wĩthiĩre ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ watho ũrĩa wa Musa andũ marũaga naguo, ũhoro wa sacrifices, atĩ thiĩ ũkeyonanie, wĩinũkĩre mũciĩ, wĩthiĩre ũkeyonanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ atĩ Ngai ũyũ nĩahotaga,
tondu Jesu ndangiamukirire magongona ma ngatho, Jesu ndangiamukirire sacrifice, Jesu ndangiamukirire kagondu, ndangiamukirire ndutura kana ndirahugi, no nĩ ciatwaragwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ amerekagĩria macitware thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na mathiĩ makora mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu, nĩgetha ciamũkĩre ituĩke cia kũrũgamia wĩra wa Ngai. Agĩthiĩ akeyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai na akarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, Mwathani arogocwo, gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ anyonekanĩire. Rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ici nĩ indo ciakwa ndarehe mbere ya nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ anyonekanĩire. Na nĩngũgũthomithia kaũndũ kanini gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa meragwo thiĩ ũkeyonanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo nĩ andũ anyinyi mũno, nayo mĩrimũ yao yakoragwo ĩ tofauti na mĩrimũ ya andũ arĩa angĩ. Batimaya citherirwo thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. No mũndũ wa gũkũũrwo cioho-inĩ cia ndaimono, mũndũ wa gũkũũrwo cioho-inĩ ciohoi wa mĩhianano, nĩ matũmagwo moko-inĩ ma athĩnjĩri nĩgetha makarute igongona rĩa kũmomora magongona ma mĩthemba yothe marĩa mangĩkorwo mahandĩtwo na makarĩhĩrwo thogora igũrũ rĩa mũtũũrĩre wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũiguatha, na andũ arĩa makoragwo marwarĩte nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai ta ũrĩa arutwo a Jesu Kristo mamũririe. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Mwathani, mũndũ ũyũ watuĩka gĩtumumu-rĩ no wehĩtie, Mwathani arogocwo, nĩ arĩa mamũciarĩte kana nĩwe waciarirwo na mehia. Jesu akĩmera aciari matiarĩ na thĩna, ona mũndũ ũyũ ndarĩ na thĩna, no aciarirwo guo nĩgetha mawĩko ma Ngai na hinya wa Ngai ũkonekana. Ũcio nderirwo athiĩ akeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai tondũ arĩ wa kũgocithia Ngai. Mĩrimũ ĩmwe nĩ ya kũgocithia Ngai, mĩrimũ ĩmwe nĩ ya kũnenehia rĩĩtwa rĩa Ngai, na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, maandĩko makoiga na aikũrũka kĩrĩma, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuuma thutha, na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũturĩria andũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda-rĩ wahota kũũhonia there. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, nĩngwenda, honio ũthere. Na kahinda o kau gakĩhonio mangũ make agĩthera. Ningĩ Jesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkĩĩra mũndũ, no wĩthiĩre ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Tũgũkinya komanĩri kainya rũciũ tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ tũgathiĩ na mbere na kamũraini ga gatano. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Thank you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you, Lord. Twerireria muno ututaburukirie moko maku maria maiyuritwo ni tha no tugi nigetha uturute wonje-ini no turute giko-ini kiria tuikitio ni Saitani. Twerireria muno utaburukie guoko gwaku kuria kuiyuritwo ni tha no tugi nigetha uturute cioho-ini ciothe tuohetwo ni mucukani. Mbere no itu ni ohetwo na umaraya na ekohwo na utharia. Mbere no itu ni ohetwo na gucumikira indo ciene. Mbere no itu ni ohetwo ni uhoi wa mihianano. No ni twerireria rucini ruru ndagika-ini no na ithaa riri utaburukie guoko gwaku gwatha nigetha uturute cioho-ini ici. Ngai wakwa mwathani wakwa tuhotanire no turuirire ni tondu ni uritha.
Turuirire no tuhotanire ni tondu ni uri hinya Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwĩrirĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩgetha ũtũrute cioho-inĩ cia mĩrimũ. Nĩtũrwarĩte mĩrimũ ya rũmena, mĩrimũ ya nganja ona ya thiea, mĩrimũ ya ũgũta wĩra-inĩ waku. Jehova tuohore cioho-inĩ ici. Ngai wakwa Mwathani wakwa weka ũguo ngumo na ũgooci ciaku. Nĩtwĩrirĩirie ũtũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha ũtũrute itanda-inĩ ici tũrĩ tũkometio nĩ ndaimono nĩ tondũ wa mĩrimũ ya ndaimono. Cigatuonjia meciria ona igatuonjia ngoro ona mĩarĩrie-inĩ. Ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkonja na ĩkaga thayũ na ĩkaga riri. No nĩtwagwĩtĩkia rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩũgũtũtambũrũkĩria guoko gwaku gwatha tondũ nĩ ũrenda tũhonie tũthere. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩtũgũgũthaitha mũno na nĩtũgũkũhoya mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũgetĩkia nĩ tondũ wa ũhotani waku na nĩ tondũ wa hinya waku nĩũgũtambũrũkia guoko gwaku gwothe kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi gũtũrute cioho-inĩ ici cia mĩrimũ ya ndĩra ona mĩrimũ-inĩ ya mĩhĩrĩga ona mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe ya ihumo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩũgũtambũrũkia guoko gwaku na nĩũgũtũruta mĩrimũ-inĩ ĩno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa ona rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ citũ tũtirĩ na thayũ na tũtirĩ na gĩkeno, nĩ kwagaga nĩ tondũ wa maciaro ma nda citũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtirĩ na gĩkeno, nĩ kwagaga nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩ tondũ wa kwagaga nĩ tondũ wa marigithathi maitũ. No we wĩ Ngai nĩũgũtambũrũkia guoko gwaku gwatha na nĩũkũhonia rũciaro rwitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩũkũmahonia ũmarute ũrĩmi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, nĩũkũmahonia ũmarute ũrĩmi-inĩ wa njohi cia mĩthemba yothe, na nĩũkũmahonia ũrĩmi-inĩ wa waganu wa mĩthemba yothe nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku gwatha twĩrirĩirie ũtũhonokerie ciana citũ, ũtũtharĩre ciana citũ kuma ũgwati-inĩ ũyũ Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwĩrirĩirie ũtũhonokerie mbeũ ĩno na ũtũhonokerie mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ na tũgakwambararia mũno tũgakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Mbeũ cianake na airĩtu nĩ kũũra irora, nĩ kũninwo iraninwo nĩ raha cia thĩ ĩno, nĩ kũninwo iraninwo nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ kũninwo iraninwo nĩ spirit ya depression nĩ tondũ mawĩra nĩ magire na nĩ mathomire na nĩ marĩkĩtie, nĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩhire na mawĩra marĩa mararuta ti marĩa mathomeire. No we tondũ wĩtagwo Ngai, tondũ wĩtagwo ũhotani, hotani na mwana wa mũthĩni wothe ũthomete akarĩkia ũtarĩ na ũndũ areka. We wĩ Ngai wahotanire kwa Githiri mũthenya barigici ũkĩmenyaga Jonathan nĩ mũciare, nĩwoĩ Saũlũ nĩ arigithathĩte Jonathan, ũguo ũndũ ũcio ndwarĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Ũgĩcera kwa Githiri nĩwoĩ gwa Saũlũ nĩ gũciarĩtwo, na nĩwoĩ nĩ kwarĩ na mwana wĩtagwo Jonathan ũrĩa wagĩrĩire kũ-inherit ũthamaki wa ithe. No ũgĩathana kwa Githiri gũthiio na kwamũranwo na gũitanĩrĩrio maguta, ũguo nĩwoĩ. Ũguo ndũrĩ kĩriga, no ũndũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Nĩ tũrĩ naruo nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ, nĩwe ĩraherithĩka, nĩwe ĩherithĩkĩte na nĩwe ĩhũthagĩrwo na njĩra iria itagĩrĩire. No we tondũ wĩ Ngai nĩũgũconora maguta ma Saũlũ, nĩũgũconora ũthamaki wa Saũlũ, tondũ wathira
na wani na Saulu uthamaki wake guonekanire ona Jonathan ndathamakire wanimire uthamaki wa Saulu tondu ne kiugo kiumite kanwa-ini gaku ati ni umutuite ukoima kanwa-ini gake akoima kanwa-ini gaku thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo undu uyu ndwari kiriga Ngai ukiamurana kwa Jesse. Undu uyu ndwari kiriga Mwathani ukireka Jonathan yakue nigetha Daudi akahota guthamaka wega. Uguo we Ngai ugaroranagia maundu garoraniria ciana ici citu muturire yuthia ya magaroranirie muturire angi manyitaga maratathi uguo makarera maithori angi ni ng'ombe ciendetio angi ni migunda yendetio no tamburukie guoko gwaku gwatha tamburukie guoko gwaku kuria kuri hinya uiguetha ni tondu wa yuthia ya uiguetha ni tondu wa young generation we Ngai mutura muoyo we Ngai mwene hinya mwene uhoti we othamakaga thina yothe no othamaka matu-ini maitho maku ni marona ni tondu matire njereri. Saulu no kwihaira arehaira indo agiciria ni Jonathan ugwathana no ni gugutia we Ngai wa iguru tondu watamburukia guoko gwaku kuria kuri tha watamburukia guoko gwaku kuri hinya ni ukuhuthira Samueli na Daudi no nginya arithamaka kana Jonathan yaho kana ndariho ni ukugaruraniria ciana ici maundu ni tondu ni urithana ni uri uhoti. Thamakira bururi uyu Ngai thamakira bururi uyu Mwathani thamakira ayuthia ya Ngai ni tondu ni uiuritwo ni tha no tugi. Lirikana we niwe wari thamaki-ini wa Saulu lirikana we niwe watumite arigithathe Jonathan lirikana we niwe wanengerete Samueli maguta nigetha muitiririe na mutugo wa Isiraeli muthuri angiakwirie muthamaki murio niwe wathamakaga no ni gugutia we Ngai wa iguru tondu Jonathan ndakuite ukiamura Daudi Saulu ndakuite ugiitirithia Daudi maguta ni ndakwambararia muno we muthamaki wa thamaki we utacenjagia no tagarurukaga we ikarire giti giothe nguna giotheru ungienda ri tuhonokerie ruciaro ruru ungienda ri tuhonokerie anake aya tuhonokerie iritu aya tuhonokerie ciana ici ni tondu wa tha ciaku no tugi waku ni mathomete Mwathani no makoraga na migogoteni mena PhD ciao makoraga na bodaboda mena maratathi ma goro muno nowe Ngai wa Jonathan nowe Ngai wa Daudi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru we utacenjagia no utagarurukaga mawira maingi maria andu aya mararuta ri ti maria mangienda gukorwo makiruta no ni kwaga wiki Mwathani ni kwaga njira ni kwaga mwerekera tondu bururi ni ugarurukanite no we Ngai uguthondeka njira na thondeke mwerekera we watumanire kwa Jesse tumanira ciana ici cianake tumanira ciana ici cia iritu ni tondu ni magite mwihoko angi ni mareita na makanyua ndawa ni kwaga wiki Mwathani ni kwaga njira mangigera no tondu wi muoyo Mwathani honokia ruciaro ruru Ngai ungienda ri tuhonokerie ruciaro ruru wewe Ngai muhotani we Ngai uyuirwo ni tha ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini ithenya-ini ria anake na iritu ayuthi aitu ona ciana nyinyi wewe Ngai wa Daudi na nowe wari Ngai wa Jonathan. Jesse ndari muthamaki Jesse ndari handu ikaini uthamaki-ini no murio ni amenyekanire gite-ini gia uthamaki uguo na kungiatwiririo Isiraeli Daudi ndagiriirwo gukorwo ari muthamaki no ni tondu ni wamuthurite Mwathani ni tondu ni wamwamurire Ngai hinya wa maguta ukionekana Jonathan akiinamirira maguta maya nawe ukimweheria
agithio kirine nigetha Daudi ahota guthamaka retwa rĩaku rĩrotũgĩra retwa rĩaku rĩroneneha mũno we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ Samueli arĩho wa kwarahũra ciana ici wa kwarahũra thamaki aya wa kwarahũra anene aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no matikarĩra itĩ Jonathan arĩ muoyo matikarĩra itĩ Saũlũ arĩ muoyo wewe Ngai wa igũrũ wewe Ngai ũthamakaga wĩgocirie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩonanie Ngai wa tha Ngai wa ũthingu Ngai wa ũtheru ciana ici nĩ inyarire kira mũno mateithie no maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩ thengiũ Ngai kũrĩa mangĩũrĩra makanitha-inĩ kũiyũrĩte itherũ no hinga na tondũ wĩ Ngai rũgamia generation yaku tondũ warũgamirie Daudi wĩ wiki nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ thengiũ mũthamaki ũngĩenda rĩ tũhonokerie ciana ici tũhonokerie airĩtu aya manyitaga maratathi mao makarĩra ũtukũ na mũthenya ũngĩanjĩrithia atamakĩte mĩaka 10 ndarĩ ona wĩra ona ndarĩ ona mũndũ wa kũmũringa itherũ no nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga nĩ ruo rũnene nginya kũrĩ aciari nĩ thĩna mũingĩ nginya kũrĩ athuri aya na atumia aya tondũ nĩ indo ciao mendetie nĩ mũthiori meyohete magĩthomithia ciana ici Ngai wa Daudi nĩngũgũtĩĩa nĩngũkwambararia mũno nĩ tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki we nowe Ngai ũrĩa njetereire kuona ũgĩthamakĩra anake aya na airĩtu aya ũgĩthamakĩra ciana cia ngenge aya marĩ na ruo nĩ kwaga gũkoma kwao magĩthoma na magĩcaria ũgĩ na wonekana Mwathani ũgĩtuo kĩndũ hatarĩ no we Ngai ũgĩ ũyũ ndũkũũtua kĩndũ hatarĩ maririkane we Ngai wa igũrũ maririkane we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti maririkane we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ ririkana arĩa othe mathomete na matirĩ mawĩra ririkana arĩa othe Mwathani marĩ na ma-PhD arĩa othe marĩ na ma-degree Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nangĩ nĩ nyeni marakera oi mũthamaki wa thamaki angĩ nĩ maĩ maratahĩra andũ iguatha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ũngĩenda rĩ tambũrũkia guoko gwaku ũtũhonokerie generation ĩno ũtũhonokerie anake aya na airĩtu na nĩkĩo maroneka ndawa-inĩ cia kũrebia nĩkĩo maroneka mawaganu-inĩ matiganĩte nĩ tondũ wa spirit ya depression we atũraga muoyo harũrũkia na hinya waku na ũthamake nĩgetha ũtorania waku wonekane we atũraga muoyo wĩgocirie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ we nĩwe Ngai. Thank you Lord. Ũngĩenda rĩ no ũtũhonokerie anake aya na airĩtu aya no wende matambũrũkĩrie guoko gwaku ũmanyite arĩ we no matũmanĩre rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndĩretĩkia wĩ Ngai ndĩretĩkia wĩ hinya mũingĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno ririkana anake aya na airĩtu ũngĩenda rĩ tũhonokerie anake aya na airĩtu aya. Thank you Lord. Hallelujah. Nĩndagũtĩĩa na ndagũkumia Mwathani twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV kĩgongona kĩrĩa ũnengereirie nĩgetha hote kwaria kiugo gĩaku na thaithanĩrĩre andũ aya Mwathani nĩndathaithanĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi marahũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha
tutire na njamba cia ita nĩ tondũ nĩ ciũrĩire njohi-inĩ, tutire na gĩkeno kĩa airĩtu nĩ tondũ nĩ morĩire raha-inĩ, no magarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, magarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Ũngĩenda rĩ, nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ mwerũ ũgwĩka, wĩgocithie na wĩonanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa bũrũri ũyũ tũrĩ nĩ wambararĩtio mĩhianano nĩ arĩa maciarĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa meyonaga ta marĩ ogĩ na ta marĩ hinya, no tũtirĩ ngwatanĩro nao acio mambararĩtie mĩhianano. Ithuĩ tũtikũhoya ngai cia ũndũire, tũtikũhoya ngai cia mĩhĩrĩga, tũtikũhoya ngai cia ciama, tũkũhoya ngai mũtũra muoyo, Jesũ mũthamaki wa thamaki, na tũtigũtahwo nĩ mĩkĩre ya andũ ya maũndũ. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩenda rĩ, tũhonokie kũrĩ mĩhianano ĩno, tũhonokie kũrĩ magongona maya ma ndaimono, tũhonokie kũrĩ ũhoi ũyũ wa mĩhianano, nĩ tondũ nĩ rĩũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ithuĩ nĩ tũkaĩte na tũgakwĩra tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona tũtikũhoya ngai ng'eni, ngai itaiguaga, ngai cia mbũri, ngai cia tatha, ngai cia kũgimarithia atumia, tũtigũcinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Ngai cia kũrahũra maroho marĩa makuire tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũciambatĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkũinamĩrĩra Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Tũtikũrahũra maroho ma andũ arĩa makuire, tũtikũmarahũra ona atĩa, no ngĩenda rĩ, tũhonokie no tũrũĩrĩre kũrĩ njiarwa ici nemu. Mbũtũ ĩrĩ matũ na ndĩraigua, rũciaro rũrĩ matũ na rũtiraigua, rũciaro rũrĩ na maitho na rũtirona. Tũhonokie kũrĩ ruo, tondũ tũtikũrũbuata na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra waku, nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩwe Ngai rĩ, onia andũ aya nĩwe ũtũũraga muoyo, na wĩgocithie ndumekanaingĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wang'aũranirie Saũlũ nĩ tondũ wa gũthiĩ kwarahũra Samũeli, nake Samũeli akĩarahũka, arahũrĩtwo nogo na ũragũri nĩ mũndũ mũka warĩ hinya mũingĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ Saũlũ ndararire nĩ tondũ wa kwarahũra ngomi ici, nawe Ngai ũtũũraga muoyo. Ithuĩ tũtirĩ ho, ona rĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruothe niĩ ndirĩ ho, hamwe na andũ aya mathikĩrĩirie na arĩa othe maranjĩrorera. Tũtirĩ ho kwarahũra maroho maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũtikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũtikwenda irio ciao, tũtikwenda maĩ mao, tũtikwenda gĩa kũnyua kĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũteithie no tũrũĩrĩre, tondũ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Gũtiramakania ũrĩa andũ ingĩtua na ũrĩa ingĩcira, no mbũtũ ya matu-inĩ nĩ ĩrũĩrĩre hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ũngĩenda rĩ, tambũrũkia guoko gwaku Ngai ũtũhonokie mĩhianano-inĩ ĩno. Ũngĩenda rĩ, tambũrũkia guoko gwaku Mwathani ũtũhonokie ũhoro-inĩ ũyũ wa mĩhianano, tondũ tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩũka kũruta wĩra waku, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũthare ta ũrĩa watharire Nuhu, tũthare ta ũrĩa watharire Loti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Eheria guoya thĩinĩ wa andũ aku, eheria guoya thĩinĩ wa andũ aku, marũgame na magũrũ mao, moige matikoinamĩrĩra Ngai ũngĩ tiga Jesũ Kristo ũyũ nyagarĩtwo, ũyũ ũmenetwo, nĩwe niĩ nyendete na nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie hamwe na andũ arĩa ũnengerete
mare ituge wĩra-inĩ ũyũ na nĩo marĩ screen-inĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, torĩa wang'aũranirie ngai cia Baali hĩndĩ ya mũnabii Elijah, ũguo noguo gwĩka nĩgetha wĩgocithie. Nĩ ihinda rĩkinyĩte tumenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo we nĩwe Ngai, reke tũgũtũũrĩre na tũgũtungate, no tũhonokie na ũhonokanie arĩa othe maragwĩtana mana roho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Mũrũi wa mbara njorua, werire Jehoshafatu mbara ti yake athita-inĩ, we no ũhotani ũkũmũhumba. Nĩ twetereire ũhotani waku na nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũkwĩgocithia naguo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tuone mawĩko maku na tũtũũre tũkwambararĩtie tuge wĩ Ngai. Na kũrĩa guothe tũngĩkĩrĩrwo mĩtego, setup ciothe cia ndaimono, mĩtego yothe ya Saitani, torĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtegũrĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie nayo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we kũrĩa guothe kũngĩigwo mĩtino igũrũ ritũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai ũhotani witũ, we Ngai hinya witũ, nĩwe twĩhokete na nĩwe tũkũinamĩrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gũtingĩmakania na gũtirĩ na guoya thĩinĩ wa thĩ ĩno mũndũ kumbũra ũhoro wa Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Njĩtĩkĩtie Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndiĩtiga kwarĩrĩria thamaki wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkũmenya hinya wa gũtoorania umaga kũ. Thank you Lord. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ũngĩenda rĩ, tambũrũkia guoko gwaku ũtũhotanĩre mĩhianano-inĩ ĩno. Thank you Lord. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩ ĩno, na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndĩmatigithũkanĩtie na cioho ciothe cia ndaimono, ndĩmatigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe ya Saitani, ndĩmatigithũkanie na mĩbango yothe mabangĩirwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya aigua Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya aigua Ngai na mathĩkagĩra Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya aigua Ngai na aya mathĩkagĩra Ngai. Matooranĩrie, tambũrũkĩria athuri aya guoko gwaku, tambũrũkĩria atumia aya guoko gwaku, tambũrũkĩria anake na airĩtu aya guoko gwaku, ona ciana nyinyi citambũrũkĩrie guoko gwaku. Ũngĩenda rĩ, magũthaithathaithĩka, makũhoya mahe, makũria kĩũria macokerie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ njetereire ũtoorania waku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Ndahoya kũrĩithio nĩwe, kũmenyererwo nĩwe, ona kũgitĩrwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Wathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, thĩinĩ
nyota werũ-inĩ araguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma hariori uigwe wiganire ni tondu wa mwathani na ni tondu wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twetia ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru rutuirigire na rutumenyerere tukiumagara na tukihunduka thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno. Ndamwitirie ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na ndamwitiria ugitiri mwega wa araika Ngai, ugitiri mwega wa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru.
nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa mathaithana maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangĩtũmwo kuma kusimu twĩtigithũkanĩtie namo na matigũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono iria itumagwo na mĩguĩ ĩrĩa ĩikagio nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai witũ, mĩguĩ ĩyo tũtiĩgiria ĩikio no ndĩtũkinyĩrĩra na nĩtũmiunangĩte mĩthia yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atwĩhokeire na wa kiumia gĩkĩ, twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ndaimono na tũgetigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mathugundagwo nĩ ahoi mĩhianano, marĩa mathugundagwo nĩ aruti magongona marĩa me magigi. Jehova Ngai ũtũthere na ũtũhonokie, nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ na kũrĩa tũtindaga rĩrĩa tũkumagara na tũkĩhũndũka, tũtongorio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũgitĩri wĩ hinya mũno na security ĩ hinya mũno ĩrĩa ĩtoragia thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ũgitĩre athuri aya makiumagara na makĩhũndũka kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ, magitĩre ũgitĩre atumia aya makiumagara na makĩhũndũka, anake na airĩtu na ciana nyinyi ikiumagara na ikĩhũndũka, ũmagitĩre na ũmarĩithie na ũmamenyerere. Wega no tugi waku reke tũigane Ngai, riri waku nĩguo twetereirio tũhumbe, ũtorania waku Mwathani nĩguo twetereirio tũtoranĩrie naguo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na nĩ watambũrũkia moko maitũ na wakinyia harĩa ũkwendaga gũtũkinyia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkehokera gũkorwo marĩ ho mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩgetha marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri aitũ na atumia aitũ na ciana citũ cia anake na airĩtu na ciana nyinyi, marũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa Saitani aharaganĩtie. Nĩ ũtũhete moko mega ma gũcokereria, nĩ tũgwaka ũrĩa ũgũtũhotithia gwaka. Nĩwe wahotithirie Nehemia gwaka rũthingo, thoni igĩthira cia Jerusalemu, na nĩ tondũ wa gũthaithana gwake, nĩ tondũ wa mahoya make, akĩheo marũa nĩ mũthamaki ũcio wetagwo Aritasasita na agĩthiĩ na mbere na gwaka rũthingo. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ wa security ĩrĩa waheire Nehemia. Tobia na Sanibalati ona mokĩra matiamũnyitũkirie, ona mamwetha nĩgetha mamũrage ona mageria kũmũhenereria. Thĩinĩ wa Nehemia 6 makĩenda kũmũgera ngero, atĩ macirĩire kũmũgera ngero. We Ngai nĩ ũtũraga muoyo tondũ nĩ wateithirie Nehemia, nĩ wahĩngĩcithanirie mĩthiĩre yake na ya Tobia na Sanibalati. Mĩtego ĩrĩa yothe ĩigĩirwo ũkĩmĩtegũra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtegũrĩre mĩtego yothe ya Tobia na Sanibalati, tũtegũrĩre mĩtego yothe ya Arabu arĩa mambaga mĩtego nĩgetha manyitũkie andũ a Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ Ngai ũtũraga muoyo na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na twehitha guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa aigua Ngai na arĩa mendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya aigua Ngai na aya mendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Jehova Ngai maririkane no matoranĩrie. Anake na airĩtu aya aigua Ngai ona ciana nyinyi aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, aya aigua Ngai na mendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Kenya, bũrũri twendete, ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai maiguĩrĩre tha no matoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na wega wa Ngai witũ ũmakinyĩrĩre mahinda-inĩ marĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici irũgamaga na indo ciao nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Indo iria marutaga paybill namba-inĩ, iria marutaga thimũ-inĩ citũ, we ũtũraga muoyo, wĩhokeku wa andũ aya. Jehova nĩ kũhanda mahandaga, hĩndĩ ya kũgetha yakinya no mekũgetha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
kiria kinene andu aya marutaga kiri kinyinyi kiria andu aya marutaga ki moko-ini maku na gutire mbeũ ikuhandwo kigongona-ini giki ikahuna tondu moko maitu matikuhunithia kigongona gitu gitikuhunithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utugi na unene wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyuĩ. Jesu amurathime tukiambiriria kiumia muthenya wa umuthi tukiambiriria wiki ino muthenya wa umuthi Ngai itikira gutamburukia guoko gwaku uturute haria tuikitio ni ndaimono uturute haria turi uturute hatikaini ungienda ri tamburukia guoko gwaku ututhare ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwimbo nigetha tuingire ibuku-ini ria Jeremia ndagika nyinyi nigetha tuthie na mbere na wega wa Ngai uikare hamwe na inyuĩ. Thank you. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya irio heagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana thigari cia Jehova utatu mutheru rũgamai na inya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tuhotane. Walikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahuruke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo tuku na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Walikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahuruke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe
magaikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Philas TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ino ni Philas TV, Murata wa Ngai. Twithini wa ibuku ria Jeremia 1 na nituthomagite Jeremia 1 tugakinyia nginya haria kamuraini ga 18 tukiigua mwito uria Jeremia etirwo naguo, na tukienda gutaukwo wira uria Ngai ahete Jeremia uria tukinyireire wigie mahinda maya turi, na kuri uhoro ucio uranyitanira na ibuku ria Danieli na kuguuririo. Mwathani arogocwo. Nituthomete wega uhoro wa ibuku ria Danieli haria tukinyite, na riu rucini ni turathoma uhoro wa munabii Jeremia, na ni munabii umwe wa aria maragia uhoro wa guka kwa Jesu Kristo na njira ya thiini muno kana na njira ya ngerekano, na Ngai witu ni amuteithitie muno na njira ino na ĩrĩa ĩngĩ. Na ibuku ria Jeremia ni riri ugi muingi na ni riri umenyo muingi. Twi thiini wa Jeremia 1 ni tondu wa mahinda kamuraini ga 16, no tutanaingira kamuraini ga 16 tareke tucokere kamuraini ka 15 tuke tunyitithanĩtie ũguo nigetha tũrĩkie. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, nĩgwĩta ngeta mĩhĩrĩga yothe ya kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, ona kũu gathigathini, na o mũndũ oke aige gĩtĩ gĩake kĩa ũnene itonyero-inĩ rĩa ihingo cia Jerusalemu, ona macige ing'ethanĩire na thingo ciarĩo ciothe cia ndwere ciothe, ona macige ing'ethanĩire na matũũra mothe ma Juda. Hau niho twakinyirie. Mwathani arogocwo. Tareke tũnyitithanie na kamuraini ga 16. Niĩ na niĩ ndĩgĩcoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe ũrĩa maneka, nĩ ũndũ nĩ mandirikĩte magacoka gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba. Haha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ngwenda ũnyite mũno na ũkururĩre na ũthikĩrĩrie mũno, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai aroiga. Niĩ na niĩ ndĩgĩcoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe ũrĩa maneka. Andũ aya nĩ merwo magomane, nĩ merwo maikare itonyero-inĩ rĩa Jerusalemu, nĩ merwo maige itĩ ing'ethanĩire. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka matũũra mothe ma Juda, Ngai nĩ amacokereria na ma Jerusalemu, na merwo maige maũndũ itĩ ici ing'ethanĩire-rĩ. Ngai arenda atĩa? Ngai arenda gũtua ciira nigetha kũmenyeke kana nĩ Ngai wa mbari ũgũtungatwo kana nĩ Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Atĩ njoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe. Waganu ũyũ wa mbere nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ makainamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya. Nĩ mainamĩrĩire
ngai ingĩ, thĩ ĩno nĩ inamĩrĩire ngai ingĩ, Mwathani arogocwo. Na twaingĩra haha tondũ tũgũcoka haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, nĩ ĩgatũtwara na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngai nĩ arakaragio nĩ ũhoi wa mĩhianano, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ arakaragio nĩ arĩa methondekagĩra Ngai na makambĩrĩria gũcinamĩrĩra, ta arĩa methondekeire magongona na makambĩrĩria kũmainamĩrĩra, arĩa methondekeire makinya ma mbũri na njũa cia mbũri na nyama cia mbũri cia nda na cia nja makambĩrĩria gũcinamĩrĩra. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ maũndũ maya, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, niĩ na niĩ ndĩgĩcoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe ũrĩa maneka, nĩ ũndũ nĩ matirikĩte Ngai, hau tũnyite mũno, magacoka gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba. Ngai ingĩ nĩcio irarutĩrwo magongona, nĩcio irakĩrio mĩaki na ikarutĩrwo magongona maritũ mũno, ona makainamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya. Indo iria methondekeire na moko mao magacihoya nĩcio marambararia. Ngai cia kũhoya na moko, indo iria wĩthondekeire na moko maku iria ũhoyaga nĩ cia tũhũ. Ngai ũyũ ti Ngai wa kũhoywo na kĩndũ aringithanĩtio nakĩo, tondũ nĩ Ngai. Na mũndũ wa kũigua aigue. Andũ aya nĩ macinĩte ũbumba magacinĩra ngai nyeni. Andũ aya nĩ maregenyũkĩte makaingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano, mageka maũndũ marĩ magigi na mageka maũndũ marĩ thahu maitho-inĩ ma Ngai, makagĩa na roho wa ũiru thĩinĩ wao, makagĩa na roho wa kũnyarara na kũmena thĩinĩ wao, na kĩrĩa ũramena na kĩrĩa ũraira na kĩrĩa ũrahũthia nĩkĩo kĩrĩũka igũrũ rĩaku, kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Ũguo nĩ wega gwĩtĩkia thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, ĩgũthambie na ĩgũtherie. Ũtige gũcinĩra ngai cia kũngĩ ũbumba, ũtige gũtirika Jehova Ngai waku. Nĩ Jeremia warĩirio nĩ Ngai, no ũyũ nĩ watho kuma kanua-inĩ ka Ngai ũrĩa Jeremia arerwo egwĩka, na maũndũ marĩa arerwo egũtũngana namo, na maũndũ marĩa arathwo na nĩ egwathĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ona makĩinamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya. Nĩkĩ gĩkĩ wĩthondekeire na moko maku? Kana nĩkĩ gĩkĩ ũgũrĩte ũgathiĩ nduka-inĩ ũkagũra mũhianano, kĩndũ gĩthondeketwo na moko ma mũndũ, ũgatua kĩu nĩkĩo ũrĩhoyaga nakĩo, ũgatua kĩu nĩkĩo ũrĩambararagia Ngai nakĩo? Nĩ maandĩko nĩ maregete, ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana, atĩ ona makainamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya. Indo ici nĩ irĩkũ we wĩthondekeire? Indo ici nĩ irĩkũ ithondeketwo? Onawe ũgathiĩ ũgacigũra thogora, na nĩ cia kũhoya mĩhianano, na nĩ cia kũinamĩrĩra mĩhianano. Ũgathiĩ ũkagũra ngai cia mĩhianano, ũgatua nĩ indo, nĩ Ngai ũrahoya no ti Ngai ũrahoya. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũĩ nĩkĩ ũgũrĩte, niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ ngũrĩte. Kĩrĩa ngũrĩte no kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai, thome njigue, ndĩiguĩre ũrĩa Ngai arenda, na wenda rĩ ngũthomere ũigue nawe ũigue ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Kĩu kĩngĩ ũthiĩte kũgũra gĩkĩrũkanĩte na kiugo kĩa Ngai nĩ mĩhianano. Ũthiĩte ũkagũra, ũkahoya, ũkamĩtua Ngai yaku ya kũhoya. Mwathani arogocwo mũno. Na indo icio ithondeketwo nĩ moko ma mũndũ, indo icio ihoyagwo rĩ, ngai icio cicũhĩtio cia mĩhianano rĩ, wenda gũthondeka nĩ Ngai ũciũmbĩte. Githĩ ti mũndũ ũcio ithondekete nĩgetha ĩtongie nacio, tondũ nĩo andũ nĩ mohirwo meciria. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ aya methondekeire ngai ici magacihoya, Ngai nĩ arakarĩtio nĩo. Na njĩra ĩno nĩyo ĩrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ nĩ njĩra ya rĩũrĩro. Nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ njĩra ĩrĩa njariĩ nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ, no nĩ njĩra ya rĩũrĩro. No njĩra ĩrĩa njeke ĩna mũndũ ũmwe tu andũ erĩ atatũ, na nĩyo njĩra ya muoyo-inĩ. Tondũ andũ nĩ marenda maũndũ matekũmanogia, andũ matirenda Ngai ũyũ wa gũthiĩ gwetha ngurunga-inĩ, andũ matirenda Ngai ũyũ wa gũthiĩ gwetha irĩma-inĩ, andũ matirenda Ngai ũyũ wa gũthiĩ gwetha prayer center na kũrĩa kũngĩ. Marenda Ngai ũyũ wa kũnyitana moko ũgatuĩka nĩwe ũkwambararia, Ngai ũyũ wa kũnyitana moko ũgatuĩka nĩwe ũgũtũgĩria, Ngai ũyũ wa kũnyitana moko ũgatuĩka nĩwe ũkũhoya. Mĩhianano ĩno ũrahoya kana ĩno ũrahoya nayo
Ngai ndakenetio nio thiini wa ritwa ria Jesu mitaũkwo no memenye no meige thi na wiyaũre ume mihianano-ini ino ume uhoi-ini uyu wa mihianano mwathani arogocwo ni na niĩ ndigicoke ndimatuire matuiro maringaine na waganu wao wothe uria maneka ni undu ni mandirikite ni matirikite Jehova Ngai magacoka gucinira Ngai ingi ubumba ona makainamirira indo iria methondekeire na moko mao magacihoya. Ucio ni Jeremia na twi thiini wa Jeremia 1 na ritwe haria thiini wa kamuraini ga 17 mandiko makoiga atiriri tondu ucio we nawe ri wihotore ukire mwaranirie nao. Haya no igwa Jeremia orieru Bwana asifie sana sena joki aroiga Ngai cia shortcut. Yeah, that's a very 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 great revelation. Ngai cia shortcut, Ngai cia mikira ati gakaiga kuagwo na mihuko handu ha gwikia Biblia muhuko ri kuaga kaiga aku na muhuko no ugatue bango no ugatue bete no ugatue mugathi tukaitwa shortcut. We niwe wini kariku mwathani arogocwo. Bwana asifie sana. Jeremia akirwo niwe nguthurite niwe thurite na ngamura muro ithe witu Jeremia na riu Ngai ni kurekereria ararikiririe na Jeremia na mura ukira nigetha thii waranirie na andu aya na ratumwo kuri andu akiruka kiremu tore Ezekiel erirwo ati muru wa mundu uturanitie na andu akiruka kiremu kwanja erirwo uturanitie uguo ri ona gukoma komaga kwao agaikara nao akariaga nyeni ciao mboga ciao nikierirwo athame oime thiini wa nyeni-ini cia andu akiruka kiremu oime thiini wa migunda-ini ya andu akiruka kiremu. Mwathani arogocwo nikierirwo ime thiini wao tari thama kuri tari muniko kuri tondu ni mangia makire marigo riu customer witu athieko wa nyeni wa mboga customer witu athie kurira komporete ugo to turaikaranetie nake wega muno na ni muthuri utarari maundu maingi no Ngai ni arona andu aya ni andu akiruka kiremu andu mena Ngai cie muhuko andu mena Ngai cie ngingo andu mena Ngai cie ifete andu mena Ngai cia bango. Mwathani arogocwo muno. Andu mena Ngai cia mindira ni Ngai nyingi. Bwana asifiwe sana. Ngai icio cia shortcut twero ni sena joki. Ngai toro tuteithia na tuiguirire tha. Tareke tuthome kamuraini gaka ka 17 tuigwo ria mundu gwitwo Jeremia rerwo ni Ngai tondu ucio we nawe ri wihotore inu ikwirwo wihotore ni tondu ni uguthi rugendo ruraihu bara ni nene ng'aragu ni nyingi uru no muingi urio thugundeirwo mundu gwitwo Jeremia na bara uyu ekurumio bara arore na hamwe utindikanwo nao. Ngai toro tuteithie erutindikana nake muno na ngerutindikana nao na no mariuga Ngai wa Jeremia ni Ngai. Mwathani arogocwo ni tuiguanira ari na rithe witu tondu ucio we nawe ri wihotore takururira kiugo kiu kwanja ni kwirwa rerwo tondu ucio we nawe ri wihotore. Na haha no njugi atiriri ni wega watua gutwika mundurume ugatwika mundurume ki no ti gutwika mundurume mundu buka watua gutwika mutumia ugatwika mutumia ki no ti gutwika mutumia kihunguyo woiga ni korwo woiga sa ni korwo sa. Nikio Jeremia rero wihotore muru wa ithe witu wihotore na kuhora wa mwihotoro nigenagio ni rwimbo rwa muini umwe muno na ndirwendete muno etagwo na umikaranja atene mwihotoro wa uoti niguo ndikae kunino ni thu ciakwa weaga maguru ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga. Mwathani arogocwo. Eni Jeremia akirwe hotore tondu wehotora ni wehita ukoragwo ri mwihitwa number 1 wakuga ni ndehotora kung'eng'ana na tho ici Mwathani na mihotoro iyo ni mingi na ni ri karas ciayo. Ni hari mwihotoro wa ng'aragu ni hari mwihotoro wa kihunjio ni hari mwihotoro wa bara guteng'erania riu na thu
ni hari mwihotoro wa gusarenda ndiri undu ndegete riu ni ndatua matua mwenda kunjuraga munjurage mwenda kunina munine no ni ndatua matua ma kugathiriria thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No kihotora mwihotoro na ni kuri mwihotoro wa ng'aragu turia wehotorirwo ni mundu gwitwo Johana hujilie na mukwa Joelo irio ciake nĩ ngigĩkĩo nĩ muoyo iũrũ nĩ gĩkena kĩrĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Mwĩhotoro wa ng'aragu to rũgendo rũrũ no age nginya mũndũ ũngĩkũhe tũmaĩ twa kũnyua ũthiĩ ũgatũũrio nĩ ngigĩ nakũu no ũthiĩ ũgatũũrio nĩ ũũkĩ wa hako. Nĩ kũrĩ Biblia ĩwĩtaga ũũkĩ wa ngoma ndiũ hau ndamenya wega no nĩ ngũtuĩria na no ndoigĩte nĩ ngũtuĩria hĩndĩ ĩngĩ ũũkĩ wa ngoma na ũũkĩ wa hako no nĩ ngĩtuĩrangĩtie na nginya harĩa nginyĩtie wona ndoimũkania nĩ ngũkwĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo no kũrĩ mwĩhotoro wa ng'aragu to nginya andũ aya makũhe tũmaĩ twa kũnyua mũrũ na mũrũ wa ithe witũ ona magĩkũhe nĩ Ngai ũmathaga. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo wĩhotore ũkĩre mwaranĩrie nao ũmere maũndũ mothe marĩa ngũgwatha menya ũmakio nĩo nĩgetha hihi ndigagũconorithie harĩo. Haiya ũguo twamakio nĩ thũ tũgũconorithio mbere ya thũ ta ariũ a Skefa we muoka kũruta ndaimono na hinya wao. Paulo tũkĩmũĩ ona Jesusu mũraria ũhoro wake tũkĩmũĩ. Ũguo nĩguo Jeremia athirwo no horo nĩ ũgũtũthiũrũrũkia mũno nĩgetha tũcokie ũhoro wa New Testament no nĩ ũkũgera njĩra ndaihu. Ngai akĩra Jeremia wona wetigĩra andũ aya ngũgũconorithia maitho-inĩ mao. Ndona kĩndũ kĩuruta gũconorithio moko-inĩ maitho-inĩ ma thũ ciaku. Tau nĩ ithe ndũkwĩna mũndũ gwĩtwo Samson ũrĩaconorithirio mũthenya barigici nĩ tondũ wa waganu nĩ tondũ wa ũmaraya nĩ tondũ wa kũhikia mũndũ mũka wa kũngĩ akanĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na akanio nĩ Ngai mũndũ mũka ũcio akĩmũkũrithia maitho agĩconorithio. Ngai nĩ aconorithagia mũndũ ona mwĩtĩte. Ũguo ndũkagarũrũke ume wega-inĩ wa Ngai kana ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Menya ũmakio nĩo nĩgetha hihi ndigagũconorithie harĩo. Nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai. 18 nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩ kũgitĩra ngũgitĩire ũgatuĩka ta itũũra rĩirige. Ngai witũ nĩ atũirigĩire na tũgatuĩka ta itũũra rĩirige ona ũgatuĩka ta gĩtugĩ gĩa kĩgera ona thingo cia gĩcango. Gĩtugĩ gĩa kĩgera nĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ona no rĩgũcokerwo na harĩa thĩinĩ wa Jeremia 15. Gĩtugĩ gĩa kĩgera ona thingo cia gĩcango. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wĩyũmie harĩ andũ a bũrũri ũyũ wothe. Wĩyũmie piũ Jeremia na wĩyũmie harĩ athamaki a Juda. Nĩ waigua nĩ anengerwo athamaki na athamaki ũmenye wa mbere nĩ atongu. Athamaki ũmenye mena hinya mena thigari ciao na nĩerwo ũhoro wa athamaki nerwo atĩ etigĩra Ngai egũconorithio mbere yao. Mwathani arogocwo. Harĩ athamaki a Juda ona anene akuo anene githĩtia kaburu na nyabara. Jeremia witũ Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Ona athĩnjĩri Ngai akuo ona andũ a bũrũri wothe tondũ maitho mothe nĩ makwĩroreire na nĩ marenda kuona Ngai ũcio waku ũraria nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nao nĩ magacoka kũrũa mbara nawe no matigagũtoria nĩ ũndũ ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kiugo kĩu gĩgacokerwo thĩinĩ wa Isaia 10. Mwathani arogocwo. Atĩ ona marũa mbara nawe matigagũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matigagũtoria. Nĩ Isaia 10 kana Isaia 41 nĩ ngũrora wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nao nĩ magacoka kũrũa mbara nawe no matigagũtoria nĩ ũndũ ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo Ngai hamwe na ithuĩ atũhonokie. Ũguo ahonokirie Jeremia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtũũre tha-inĩ cia Ngai na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twathoma thĩinĩ wa Jeremia 16 Jeremia kwambĩrĩria 16 na nĩ twarĩkia Jeremia chapter 1. Kuma mũthenya wa rũciũ tugakorwo tũgĩthoma Jeremia chapter 2 twambĩrĩria mũraini wa mbere. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai
nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ndĩmũtige moko-inĩ mega ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho Wangari kana RK kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru kuma rĩu thinacara o nginya rĩrĩa irĩ handa thaa 4 thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai agĩtũtwarithia agĩtũthomithagia ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire atũthomithie. Bye bye, good day, good night, God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa